Thimũ ici mũrona andũ matũrĩte manacio ici cia gĩcicio ici ciĩtagwo cia touch, thimũ njiguaga ikenanio kana smartphone, nĩ irathiĩ igĩteaga riri to gũkũ Kenya nginyagia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Kĩrĩa kĩratũma andũ magũre tũthimũ rĩu tũrĩa twa kũhihinya nĩtwo twĩtagwo feature phones, karĩa ga kũmondora kahihinya batoni akorwo nĩ mũndũ ũrandĩkĩra SMS ũgagĩtinda ũgĩkĩhihinya hau. Nĩ kũrerĩkana andũ matirĩ na disposable income. Disposable income njiguaga ndagĩtarĩ Stephen Gacia akiuga nĩ harĩa wahũthĩra mbeca watigia tũbeca ũngĩka kaũndũ karaha nako. Kũrerĩkana akenya aingĩ nĩ magĩte ũhoti ũcio wa kĩmbeca. Tamenya harĩ mweri 3 nĩ kũrarehirwo thimũ icio cia feature phone tũtũ twa kũmondora makĩria ma thimũ milioni 2. Kũringana na rũhonge rwa ũkinyanĩria Communication Authority of Kenya, andũ arĩa marahũthĩra tũthimũ tũu kana tũthimũ tũrĩa twĩ thoko-inĩ ya Kenya tũrahũthĩrwo nĩ akenya tũtũ twa kũmondora nĩ tũkinyĩte milioni 32 na nuthu, na irongererekire kuma milioni 30 na nuthu kumagia Dithemba gũthiĩ mweri-inĩ wa 3 mwaka-inĩ ũyũ. Thimũ ici cia smartphone kana cia touch nacio irarehirwo o thimũ njerũ 871,000 ũkĩringithania na icio milioni 2 cia tũrĩa twa kũhihinya. Na rĩu namba ya andũ arĩa kana namba ya thimũ icio cia touch screen iria irĩ na andũ ikinyĩte milioni 42.3, irarĩ milioni 41.4. Kũrerĩkana ũtuĩria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ya Business Daily kũrĩa mataũni-inĩ, andũ arĩa mendagia thimũ maroiga tũtũ twa kũhihinya tũtũ twa kũmondora rĩu nĩtuo tũtũ twĩtagwo mũrika mwici, nĩtuo rĩu tũretio mũno kũrĩa thoko-inĩ. Tũingĩ tumaga gatagatĩ ga ciringi 1,000 na ciringi 3,000, no thimũ ya smartphone ĩrĩa ũngĩona ya raithi biũ nĩ ya kuma ciringi 5,000. Ndamaka mũno nĩ kũigua nĩ kũrĩ thimũ yumaga 250,000 kũringana na brand. Teka thimũ ĩyo yaku, Jeff. Ĩno? Ah, ndĩkinyĩtie 250. Ĩno nĩ ya 250. Oh, mũndũ nyonete na thimũ ĩkuhĩrĩirie o rĩ nĩ Karwĩmbo na Mũturi. Ĩno nĩyo. Ĩyo nĩyo ĩyo ya 250 nĩyo ĩyo nĩ kuota ya milioni. Kũrerĩkana nĩ ũndũ wa affordability, thogora na raithi wa thimũ icio, tũtũ tũu twa gũkĩhihinya nĩkĩo kĩratũma andũ mohũgũkĩre kũu. Ona kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ngeretha ndakora riboti ĩrĩga gwĩkwo nĩ nyũmba ya mohoro ya BBC, ĩroiga athũngũ tondũ thimũ ici cia touch screen ciakinyire tene nĩ manogetio nĩcio gũtũraga nenda-inĩ. Rĩu mũndũ enda gũikara maica free, mareheria thimũ ici rĩu cia gĩcicio makagũra karĩa ga kũmondora, tondũ rĩu wĩna ĩno ĩngĩ ũtũraga intaneti-inĩ. Nĩ ndahinga rũgano rũu rwĩ karatathi-inĩ ga kana ka ngathĩti ĩyo ya Business Daily. Ndathiĩ kũrĩa kwa dollars na pound na euro. Euro rĩ nĩ ciringi 152. Sterling pound rĩ nĩyo igũrũ mũno, ĩ 177. Ĩ dollar? Dollar ĩrĩ 129, ĩkwamĩire oro hau ũguo, hau nĩ hega. Ceceni hakuhĩ nawe.